Riria maudo mashia mana makiriga makuruhana, niguo tuiguaga rugano rwa Gilbert Deya Ministries, kuria andu moigaga ati ni ciama maringagirwo, no magikora rurenda-ini rwa maheni. Ruru ni rugano rwa kugegania, rwa witikio, wikinai na wici wa ciana uria wahutirie mabururi meri. Wiharirie amu ruru ni ruo rugano rwa Gilbert Deya, na twana twake twa magegania. Gilbert Deya aciarirwo mweri wa Muratho muthenya wa keri mwaka wa 1937 tauni-ini ya Juja county-ini ya Kiambu ari mwana wa 11 thiini wa family ya andu 15 ari wa muhiriga wa Kijaruo na akiheo ritwa Juma kuonania ati aciarirwo muthenya wa Kiumia. Deya akurire na mathina ndahotire kurikia mathomo make na thutha mutheri akirikiriria kuhunjagiria andu kuria Jinja fururini wa Uganda. Ni ahikanirie ari wa miaka 21 na agiciarithia ciana 15. Kahinda-ini o kau ni ambiriirie kanitha wa Salvation of Jesus Christ kuri mwaka wa 1976. Ni athire na mbere na agituika muthikafu munene. Uyu ni undu wikagirirwo nganja na agicoka guthamira Ngeretha mwaka wa 1997 kuria utungata wake wa nenehire matura-ini matiganite. Kuri mwaka wa 2013 ni athitangirwo na mahitia ma ngomanio, no mwaka-ini wa 2014 akiehererio thitango icio. Kanitha wake ni wambiriirie guthuthurio ni kiama kia Charity Commission mwaka-ini wa 2004, ningi 2016, na mwaka wa 2021 ni kwamurirwo arugamiriri a ihinda inini kanitha-ini ucio. Utungata wa Gilbert Deya woigaga ati ari na uhoti wa guteithia atumia aria matari na uciari kugia nda kugerera njira ya mahoya. Deya augaga ati ahuthagira mahoya na witikio hari mwathani Jesu guteithia atumia aria matari na uciari kugia ciana. Hari na atumia mokire Kenya kuma bururi wa Ngeretha mari na muoroto wa kugia ciana. Uyu uri undu watumire thigari cia kuu cigie na nganja na undu ucio ugituma macirithio igoti. Masongiriro mari mutumia wa Deya Eda kwa gumone ne Mary Deya wikiogono mwerini wa kanywa hongo mwaka wa 2004 na guthitangirwo thitango ya wici wa ciana. Ciana 10 iria itari cia family ya Deya ni ciakorirwo muciini wao. Nacio ingi 20 ni cioirwo ni thirikari thutha wa uthuthuria wa DNA kuonania ati itiari na ukuruhanu na aciari aria maciriraga. Rose Atieno uria wari muhujia wa tene utungata-ini wa Deya onake ni aikirio jera. Thutha-ini Rose ni etikirire ati ciana icio cia kiama ciari cia maheni. Thirikari ya Kenya ni yambiriirie gucarania na Gilbert makigweta mahitia ma kwendia ciana. Borithi maugaga ati utungata wake wari na itemi ria kunyitithia ciana migwate na ni undu wa uguo magithaitha bururi wa Ngeretha umuneane niguo athitagwo. Deya ni anyitirwo kuri mwaka wa 2006 kuria Edinburgh. Igoti inene ria Ngeretha ni riahotire kuonania ati mwana umwe wa kiama kuu London aumanite na njira ya kwendio. Igoti rigikinyira ati maitu wa mwana ucio ni aguraritio njira yake ya uciari ati niguo etikie kana kau kari gake, no uma wari ati kana kau gaciaritwo ni mutumia ungi. Mutumia arehagwo Kenya niguo ahote kwihingura kana gake ga kiama kuria atwaragwo thibitari cia magendo akagurario njira ciake cia uciari na gucoka kuiguithio ati ni ehingura kana kana karia aheagwo kana nitio ritwo Miracle Baby. Na asa ti Miracle Baby ucio ureciria. But you never know, you never know. Kuri gatumu 13 mwaka wa 2006 Deya ni anyitirwo London ni thigari cia Metropolitan Police na kuri mwaka wa 2007 ni gwathanirwo acokio bururi-ini wa Kenya niguo acirithio thitango-ini ya wici wa ciana. Mweri-ini wa Mugaa wa 2011 Mary Deya ni atwirirwo kioho ni undu wa kuiya kana kuma thibitari-ini wa Kenyatta mwaka-ini wa 2005 na kugeria kuhenania ati niwe waciarĩtwo
ate kana kau. Mwerine wa mworia nyoni wa girigiri na ikumi na mgwanja, furori wa geretha ni wane gerire dea kore thirikari ya Kenya na akiabikiro shira wa kwedia shiana. Kahide ni ogaka ni abiriria mutaratara wa digano na mutumia wake, agitariria ate gumo ya miridea ya kuya shiana ni abitie kumudhukiri ya retoa weta mudhuri wake. Niodo wa COVID, shira wa deya ni wabire ukiroga miyo mwaka ine wa girigiri na mirogo ere, no ukiabikiro. Bereria rege kia bereria ine kia mwaka wa girigiri na mirogo eri ne mwe. Mweri wa mugira anjara wa mwaka wa girigiri na mirogo eri na idato, deya ni araruga mire na kuruta weira wake na ararega na nadhitago ishio. Na agikururuga norururugu dhira urea ure shiriria. Are mistaken. Kuregatha dhano wa mirogo eri na keda, mwaka wa girigiri mirogo eri na idato, igotiri ya Nairobi, niriare keriri ya deya, regetariri ya kwaga kwa weira. Mutuwa nirishira Robinson Ondieki, oigire. The prosecution has failed to establish circumstantial evidence. Na uguo niguwa ruga noro wa deya, natuwa natuwa ketuwa magegania rurari kirira. Omuthi uyu deya ni onaneti wedi wake wago soka geretha. Dikiwe kana ni ahotete gusoka kuo. Hihi wenu kuona tame kumwete kila asoke. Tatiga wanyade kila maoni maku domeririni. Gina hedewege. Wirore.